Solidarity forever, for the union makes us strong. Ari thiku ya mugwanja mugomo Arutani mashukuru ma University ugithiaga na mbere. Arutani umuthi nimehotorie na firimbi ihembe undu umwe na turumbeta na kwihita yure kaneke no nginyagia matware mendikithia mao kuri bunge ya bururi. Thabarĩ ĩno yambĩrĩirie University nene ya Nairobi, imwe kwa imwe magereire barabara-inĩ ya Koinange, ona thengia ya gũkorwo mena notithia ya borithi marĩ gatagatĩ ga thabarĩ ĩno maabitha a borithi nĩ marũgamire mĩrũrũngano ĩno ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ngucanio nene gatagatĩ ka atongoria a kĩama kĩa Arutani na maabitha a ũgitĩri. Thutha ũcio maabitha a kĩama gĩkĩ nĩ mathire nginyagia bunge-ini ya bũrũri kũrĩa maneanire mendikithia mao. Akĩrĩ thutha wa kũneana mendikithia maya, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UASU Wasonga nĩ ahoire bunge kurumbuiya mendikithia mao nĩguo mugomo ũyũ ũkinye mũthia na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. You humble petitioners pray that Parliament urgently intervene and facilitate appropriation of funds to enable implementation of the 2013-2017 CBA. Urgently intervene and facilitate appropriation of funds for the employer's pension component of 2010-2013 CBA. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa NAT na ũrĩa nĩ mũmbunge wa gũthukio Wilson Sosion nĩ akũmithirie maabitha a borithi akiuga nĩ kĩhoto kĩa mũkenya wothe gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ, gũkũ akĩĩranĩra gũtigĩrĩra mendikithia maya nĩ makinyĩra speaker wa bunge ya bũrũri. And we are happy that the documents, the petition has been filed before the speaker. And as members of parliament who are here, we have received and we are witnesses. The students are staying at home, unsure of whether to resume their studies. Let us all apply our minds on this. So I do not wish to speak a lot. We support you, and the petition that has been supplied on us, we will give it the due treatment as members of parliament. Thutha wa kĩama kĩa Arutani mashukuru ma Universities kuneana mendikithia mao bunge-ini ya bũrũri, kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kana hihi bunge nĩ gũtemania mendikithia maya mao na kuneana kihonia kĩrũmu gĩa thĩna ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.